Kuringana na atabania a mbĩtĩka ici nĩ atĩ ĩno no njĩra ĩmwe ya kũrehe ndũrĩrĩ ici hamwe kũhĩtũkĩra mathako. John Gĩcũkĩ akiuga mbĩtĩka ici nĩ cia gũthingatithia thayũ, ũrũmwe na ũiguano kũrĩ aikari a Rumuruti na matũũra marĩa marigicĩirie. Mĩthako ĩno ĩrutĩte andũ kũndũ kũingĩ mũno, tondũ nginya twĩna andũ maumĩte ona Manga, arĩa maumĩte Eldoret, na gĩtũmi kĩa mũthako ũyũ nĩ kũrehe andũ hamwe. Mwena wa Rũme, Yusuf Nang'ati nĩwe ũyũkirie ũhotani ũcio, aumĩtwo thutha nĩ John Kariuki. It has been a very tough race for me. The season is beginning for cycling race, and so I'm here just to start my races for the calendar for the next season. Yeah, it's very good. So far, it's very good. At least, our own people recognize talent cia Kenya. Nang'ati ahotanire thutha wa kũhanyũka kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 11, gũkũ nake John Kariuki akĩmuma thutha hakuhĩ na sekondi 10 thutha wake. Mwena-inĩ wa airĩtu, Julia Mirengo aiyũkĩtie ũhotani ũcio thutha wa gũtwarithia mũithikiri wake wa itĩna rĩa kilomita 50, aumĩtwo thutha nĩ Dinas Opari thĩinĩ wa mbĩtĩka ici iria igucĩrĩirie makĩria ma athaki 180. Kilomita 50 mwena-inĩ wa airĩtu ndarĩkia ndĩ wa mbere nĩ cidiuma njũru uma njega, though rũhuho nĩ rũgũtũmaga yanete gũkorwo nditũ hanini. I managed to attain the second position and I'm happy, I'm proud. The route was good and quite friendly, it was okay. Rĩu haha mũcindi arainũkana ciringi 150, namba igĩrĩ arainũkana 100, namba ithatũ arathi na 80, na ciangĩ othe nĩ megũkorwo makĩona zawadi mũndũ wothe warĩkĩrĩria. No mũno nĩ kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe na makabira marĩa mothe megũkũ. Ngiriboto Inooro TV kuuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.